Hĩndĩ ciothe Veronica Gathigia acera mũciĩ ũyũ wa Lady Hope mwena wa Mwĩmũtũ Kabete, amũkagĩrwo na gĩkeno tondũ andũ arĩa akora gũkũ akoragwo amahatũrĩte itĩna inene mũtũrĩre-inĩ wao. Kĩrĩa kĩambĩrĩirie ta wendi wake wa gũcerera arwaru a kansa mathibitarĩ-inĩ gĩaciarire mũciĩ ũyũ wa Lady Hope kũrĩa andũ arĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti wa mũrimũ wa kansa no nĩ maraihĩrĩirie kũrĩa mararigitĩrwo maheagwo ũikaro. Rĩu amwe nĩ mathiaga ona magakaĩra social worker Kenyatta makamwĩra niĩ ngeretie gwetha gwa gũikara ngaga. Rĩu ta hau social worker nĩ ahũragĩra thimũ akanjũria nyũmba yaku nĩ ũiyũirie. Angĩ nao o arwaru arĩa ndĩ nao no mathiĩ Kenyatta rĩngĩ bench-inĩ makore mũndũ ũkomete ho. Rĩu kwarangia ũguo nĩ mamũragia nĩkũ atarĩ na gwa kũinũka. Mangĩigua mũrwaru ũcio ndarĩ na gwa kũinũka nĩ moyaga ikinya makahũrĩra thimũ makanjĩra haha bench-inĩ hena mũrwaru ũtarĩ na gwa gũikara tũmũrehe. Amwe a arĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ Veronica makoragwo matete mwĩhoko wa kũrigitwo nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa ũrigiti, na ũcio no mũrigo ũngĩ Veronica aũraga arwaru aya. Ikinya rĩa mbere nĩ NHIF, okorwo ndarĩ NHIF ngamũrĩhĩra, okorwo arĩ nayo no ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ngamũrĩhĩra thirĩ ũrĩa arĩ naguo nĩgetha yanjie kũruta wĩra. After kũmũrĩhĩra NHIF ndĩmwĩraga kwĩna kwĩna arwaru aya angĩ ariani wĩitũrũre ngoro nĩgetha wanjie kũhona kĩngoro, kĩmeciria, na rĩrĩa nguona ũyũ nĩ arokĩte ahinyĩrĩrĩkĩte na rĩu nĩ acanjamũka, nĩ njiguaga ngoro nĩ yaiganĩra, nĩ ndatuĩka wa gũkenera Ngai. Indo ici ũrona haha Gathoni, ithondeketwo nĩ arwaru aya a Lady Hope, magĩũka matikoragwo moĩ gũtuma mĩgeka ĩno, matikoragwo moĩ kũhũthĩra macini ya nguo, mokaga tũkamonia gũthondeka nĩgetha hakiri ciao rĩ, igakorwo irĩ engaged, igakorwo itagwĩciria ũhoro wa ruo rũrĩa menaruo, tondũ aingĩ nĩ makoragwo makiuga atĩrĩrĩ, niĩ harĩa ndarĩ na kabiacara rĩ, andũ mokaga makona no mbeca ndĩramahoya cia chemo cia radiotherapy, nĩ matigire gũka biacara-inĩ yakwa. Koguo mũndũ angĩthiĩ na skill njerũ rĩ, nĩ aiyũkagio wega gũkĩra ũrĩa ararĩ, makona oo nĩ arerũgamirie, ena ũndũ ũngĩ mwerũ. Ona gũtuĩka arwaru aya makoragwo gũkũ gwĩkĩrana hinya, kũrĩ hĩndĩ mekoraga magĩcakaya, na Veronica arauga ũcio ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ. Na tũngĩtuĩka a gũtigwo nĩ ũmwe witũ, nĩ njiguaga gacunjĩ gakwa kamwe nĩ gatuĩka ga gũthiĩ. Ta rĩu mũthenya wa ira nĩ tũratigirwo nĩ mũtumia twendete ũretagwo Florence Kamene. Kuma 2020 tũkoretwo nake gũkũ facility, nĩ aratuĩkire wa gũtũtiga, na no njĩre bamĩrĩ yake poleni sana, no kũringana na ũrĩa ngoragwo ndĩmũtugĩte, nĩ njĩraga Ngai gũtirĩ ũndũ ngũtigĩtie, gũtirĩ ũndũ ingĩ ingĩahota kũmũteithia, nĩ kahinda gake gakinya. Ti ũhoti arĩ naguo mũnene ĩndĩ nĩ ngoro ya gũteithĩrĩria andũ harĩa angĩhota, na ihoya rĩake nĩ andũ manyitanĩre gũteithĩrĩria arĩa ahatĩrĩrĩku. Niĩ ndianjirie wĩra ũyũ nĩ gũtuĩka ndĩna mbeca, ndanjirie wĩra ũyũ na ngĩra Ngai ũyũ nĩ wĩra waku na nĩwe ũrĩheaga kĩrĩa ndĩheaga arwaru aya. Rĩu gĩkeno gitũ kĩngĩkorwo kĩrĩ gũkorwo na handũ haitũ hena mwaramano, tũraiga atumia acio na athuri gĩikaro-inĩ kĩmwe, ona ciana ciao tondũ nĩ tũkoragwo na mentorship yao marĩ kũhinga o rũtha o rũtha, tũngĩenda harĩa tũrĩgĩa hena mwaramano, tũkameta oho, tũkamarĩria makĩonaga arwaru arĩa angĩ marathiĩra matibabu. Na tondũ Veronica nĩ akoragwo arĩ hakuhĩ mũno na arwaru a kansa, kũrĩ mabataro ma hinahi angĩenda thirikari ĩkinyanĩrie nĩguo mũrwaru wa kansa agatigĩrĩrwo mũrigo wa kũhona tu. Kũhũthahũthia mũrigo ũcio, korwo matibabu no matuĩke free. Rĩu o ta HIV ũrĩa andũ mathiaga makoya ndawa matakũrĩha kĩndũ, korwo cancer no ĩkorwo ĩrĩ ũguo, andũ aingĩ mangĩkorwo na mwĩhoko. Kũrĩ angĩ tũiguĩte magĩthiĩ ta gũ test mobile clinics, na rĩngĩ tũkaigua nĩ maronire cases cigana ũna cia cancer. Arwaru ta acio monekana cancer at early stages rĩ, nĩ manyitagwo guoko nĩ thirikari? No tuge mũndũ wothe wonekana cancer akarũmĩrĩrwo nginya Akinyĩre matibabu tondũ no wĩrwo na ũcokio nyũmba rĩngĩ ona tigiti ĩyo na werwo thiĩ Nyĩrĩ gwa thirikari, thiĩ Thĩka gwa thirikari wĩna tigiti ĩyo. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Veronica Gathigia, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.